Kumo akĩingĩra kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kũnyitanĩra na Akenya igongona-inĩ rĩa macakaya ma Raila Amolo Odinga ũrĩa mũingĩ wamũkĩrĩte president wa kana Uhuru Kenyatta na mbũgĩrĩrio ya ũkũngũĩri nĩ wĩra mũiganu atĩ arũmĩrĩri a mũtigairĩ marĩ ona ithenya rĩa mwanya ngoro-inĩ ciao nĩ ndũgũ ĩrĩa ayerĩ matumire rĩrĩa Uhuru atirihaga wathani wake na itĩo iria matambanagĩria. Kĩharo-inĩ gĩkĩ kũgwetwo kwa rĩtwa rĩa Uhuru Kenyatta nĩ mwaria o wothe hĩndĩ ciothe gũtũngĩtwo nĩ ũkũngũĩri ũtano ũrĩa ũtatugĩtwo mwaria ũngĩ o wothe na maũndũ ona mehĩrĩirie rĩrĩa we mwenyewe ahetwo kanya ga kwaria. Asanteni sana. Asanteni sana. Mama. Rĩrĩ thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ kwagarara ihoto cia mũingĩ na ica-inĩ ikuhĩ we gwĩkĩra kĩrore watho wa kũramata wĩyathi wa Akenya igũrũ rĩa kwĩyaria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Uhuru anyitĩrĩire atĩ ihoto iria Akenya makoretwo magĩkũngũĩra ciaitĩirwo thigino, thakame na maithori nĩ andũ ta Raila Odinga na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũreka kwĩhotha gũkũ kũrĩre thĩ. Hatutakubali kama Wakenya haki za kibinadamu, demokrasia na mambo yale yote ambayo Raila alitetea, hatutakubali arudi nyuma. Tutasonga mbele tukizingatia hizo haki kwa sisi ambao tumebaki na wale ambao hawajazaliwa. President wa kana no ahunjĩtie bata wa Akenya kũiguana na kũhũrana na ũteti wa kwahũranio na mĩthingi ya rũthiomi, dini na kũrĩa mũndũ aumĩte, akĩnyitĩrĩra atĩ mũrata wake ũrĩa ũkĩte gũcakaya etĩkĩtie ũrũmwe wa bũrũri wa Kenya. Raila alikupenda kwa sababu ya maono yako, alikupenda kwa sababu ya fikira zako, alikupenda kwa sababu ya vitendo yako, lakini sio kwa sababu ya rangi yako ama kabila lako. Uhuru Kenyatta ndahithĩte atĩ nĩ aingĩrĩte mĩaka-inĩ ya kũheana ndeto ciake akĩhũthĩra tũrũgano na marebeta, na ũũ nĩguo atirihĩte ndũmĩrĩri yake akĩganĩra acakai ũrĩa rĩmwe mena Raila Odinga maikarĩte thĩ mecũranagia ndeto iria ituge cia bũrũri wa Kenya na cia gĩtarũ kĩa Afrika cigananagĩra rĩrĩa ciagomana thutha wa gĩkuũ, na ndereti-inĩ ĩno he kĩndũ makundaga. Munacheka, mimi ka kitu kidogo nasema uji na chai. Lakini wakati tulikuwa tunapiga gumzo, mimi nilikuwa nasema unajua wanaongea siasa kama sisi, wanatuangalia tu na mambo hii yetu ya upuzi hapa. Wanatuchekelea. Anasema lakini unajua I'm very keen kujua. Sasa ndugu yangu, umeenda mbele yangu. Sasa tayari najua mnajiongeleshana huko. Na sio ati niko na haraka ya kuja kuwafikia, lakini bado tunataka tutulie kidogo, Mwenyezi Mungu atusaidie. Lakini najua wakati wetu tukifika utakuwa hapo kutuambia njia ya kutembea hizo mabarabara za huko. Raila Amolo Odinga nĩ atirihĩte thabarĩ yake mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi ũrĩa atũrĩte athamakĩte makĩria ũteti-inĩ. Ikereka rĩu rĩngĩ rĩa mũtũrĩre wake rungu rwa riũa akarĩtirihĩra kaũntĩ-inĩ ya Gĩthumo na kwao mũciĩ mwena wa Bondo. Mwathani arohe Raila Amolo Odinga kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa tene na tene ũmũcangararĩre, arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ
wa Nyambura.